Nĩ wega mũndũ kwendaga gũtonga, no nĩ wega ũririkane atĩ mũndũ rĩrĩa atonga, the richer you get, the less you eat. Ta rĩu harĩ gĩtonga, ĩno nĩ breakfast, anji, na noyo supper. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Na hatirĩ kĩndũ ũrathubania nakĩo tiga cai. This is now what is called dieting. Ciana cia Ngai, gaka nĩ gacumbĩ. Gatiĩkagwo ũũ, gekagwo ũũ. Nĩ gathĩi ga cumbĩ. Ũtige gĩthĩi kwanyu gĩcagi ũkore gĩthĩi Nairobi. Gaka nako nĩ gathĩi ga kanũgũ, nĩ biribiri. Itonga gũtirĩ kĩndũ matongagĩrĩra kĩ, thigonji no ĩrekĩrwo nginya kĩ, indo icio ciothe. Ũgacoka haha iciko ciao nĩ cithayagwo na taurũ nĩgetha ũmenye ũtonga iria ithayagwo na hũma ĩnyitagwo mwena ũyũ ũũ, gaka nako kanyita ũũ, nĩgetha watheca haha, nĩ njũĩ we ũrahũra ũroria ngĩkĩte ũguo, but there's a procedure for wealth. Nĩ wambe ũthece ũguo na ti kaingĩre gatigakĩre ũguo hau, gaka nako ũthece he nĩgetha ũcoke rĩu ũthoe gĩkana ũrarikana kĩgeca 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 na rĩu hau ũkinyĩte rĩ, ndũkinyĩte kũrĩa, ndũkinyĩte kũrĩa mwana wa Jesu. Ĩno ti ngengere ya gwĩta wĩita, nĩ thiagĩ. Oya thiagĩ yaku mota. Gũkũ rĩu gwĩtagwo gũtonga, ũkarĩa ina procedural manner na ti ũmotererie ningĩ. Wamotereria ũguo rĩ, haha reke nyambe ndũgamie ũtonga njigĩrĩre na guoko. Amba ndarũgamia ũtonga, rĩu tũcoke harĩ wealth and health. Ũcoke rĩu ũthece o rĩngĩ. Ũguo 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 ũguo, komia ĩka ũguo. Rĩu no ũrũme, no ũrũme hehe ũũ. Na gũtonga nĩ kũrĩa ũtegwathamia. Cukari ciana cia Ngai rĩ, ndũkunũragwo ĩ. Ndũkunũragwo nĩ woe ũharũrũkie ũgekĩra kairĩria, ũharũrũkia ũgekĩra, ũcoke haha o rĩngĩ. Weni ũguo. Na wĩna kanyũngũ gatirĩ wĩra, no nĩgetha ũigue nĩ warĩha no gũkunĩka ũguo. Koguo ene indo maica no kĩ no maya.